So kiugo kile ngoda kuone ate tauni my brother tutiguanaga gutiri undu muru nie ndamwikire haya my sister tutiguanaga ungini mutongu muno no ndangiguteithia tondu mumete ndemwe na reke ngwire thina uyu wothe urokana na aciari nie ndingitigira kumugweta tu ni muthe etagwo Moses Gacaja Macharia aturite kwa Ministry of Works arutaga wira wa ndereba na riria twarerirwo atigire mami mucii agitwira aturerage na agithi wira arutire wira more than 36 years ogwo atigeire mukuru ciana no ria tuwi muciari wa mutumia ndangihota kurera mwana ewika ogwo riria aheirwo retire oka mucii agiaturania mucii kuri ciana cia mami na ciana cia baba taruni no njugire ndi mwana wa mami ona akorwo tha icio na nitutiguanaga nake Wanyita utareiguithani na andu kuri athuri maciaraga ciana nginya na muthuri angiheo retire ni onaga ihi igithaka haria njacirage kwera thii tondu aciaraga utuku wanyita aciaraga utuku ndo ciana ciake ndo ciana ciake uigwa gicira kwera kabisa thii kwera kabisa na ndramenya ni ciana ciake rekatia tondu atigire kira muiri mutumia ihu anina miaka iria tarerekatia ihu ni ria mieri kenda no ndigwa kira ciana kwera kabisa thii na ku mugathakira na ku ndo ni ciana ciake tondu muthi ungikoni urathukuma 200 ni ngoro ndirathukuma 100 we wina ngari no inuka na ngari ni ndire inuka na ngari no yo ni inuka na ngari ni ukabuti ihurite wasibuo kimera atiriri tu mutigatugayanie maitu na majimbo twamukagire oria mundu kahana riu ithio twagayanirio na majimbo mwana mundu etagwo Daudi riria itagiririo magutari ni kwamurithanio amurithanagio na nyumba yao no nie uyu angihuria thimu ajira ndina thina uyu angihuria thimu ajira ndina thina ni tunyitanagira no nie kiria kimakagia kuri andu aya ri igongona ni ngeretie kumacokaniriria tukageria gwite meeting no gutire mundu onomwe mari maiguithania nake ciana ciamukanaga mucii ni gukorwo we no wathomire nie ndiathomire no wahikirio ni muthuri na mbia by the way airetu nio matekaga advantage ona ti arume tondu airetu riria mahikio ni athuri mena mbia ni mendaga guikarira arume thiini wa mucii undu ria nie itegi kana kiama wa Gacaja itangitikira guikarirwo ni my sister ona utari ona nie ndingitikira ona itari ona my sister tandatu matigarite my brother niere na nie ndi wake uguo tutigarite ciana kenda hari ciana 10 yes inyuothe ni muiguanaga inyuothe nie hakwa nie gutire mundu thuire ona umwe na ingibatara kumahuria thimu ndamahuragira thimu no o matiguithanagia o taru kwi my sister na ndigutigira kumagweta kwi my sister witagwo Joyce na uria ungi witagwo Jerry maikaraga riko rimwe makaruga matiaranagiria uyu agathie toro na muthe hau na ndari undu angeka kuri na andu mena magongona thini wa mucii ni kuri kigongona na magongona matindikitwo ni magongona na magongona maria me thini wa mucii ni kuri kigongona kia umaraya kigongona kia wici kigongona kia uru thini wa mucii aciari nao makamukira aria magire mbia gukira aria me gicagi ngugi wa Karanja rau ni ndiraturite mucii kioro giothe kingirenjirwo mucii ni ndenjaga no kungiokire family yo yuke na mbia kana my sister oke na mbia hwaini ucio muthe no nginya arenjariria uru no nanie ni ndirikiene na nie ngwiraga undu umwe ikiria na ni nyanjire kioro kiria maroka kuhuthira tondu your sister arenda atiriri akuhurira thimu ihi ngari yo nio kaina rukungu thambia ngari yo uragithambia ke nie ndingithambia kuga kire kunjira ndingithambia to nio kana kamuthuri kena macho ine kaina mete oguo nie ndingithambia mwiteo neo failure riu anja yakwa mwiteo neo failure ya kindu gitagwo kwaga kuiguithania your brothers na your sisters to ni urenda kuhuthira ndiroka hata kioro ngukuhatira kioro ni kiwe ito ni roka gukuhatira kioro niki tani ndanderwo ati kwina nguku cio kucina mukuru thija nguku icio ugiukora atigiro ciringi 100 Nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi nie njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC muboi wa mbari ya Marigu tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thite na mbokoro gitwamukira na ningi guthi na mbe na gutusupport na njira gu subscribe gu share na gu comment tukakwira ni wega uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ikoragwo kundu gwitagwo o haria Keno Town hau niho mukawa wa Golden Palm ukoragwo ri guku ni kundu ngirehe magongona mohiki mothoni birthday parties kwina swimming pool kwina kundu mugikoma
na family yaku kuruga irio cia kiriu kundu ngioka handu hahoreru ugo muhore na family yaku ungigeciria handu kwenda kuhuruka ri ndwicirie horo wigie golden palm nigetha ukihuruke kundu guku urehe ciana ciaku cithondeke cikare wega maica matuike makoro magicenjia riu haha uranyona haha thutha ni handu haria mundu okakenjerwo kinyuthi uko gathondekwo wega handu hatari na stress ciana ciaku igithakaga ikiriaga na igika maundu maria mangi mothe maririe kwetukia namba icio cirahetuka hau thiini wa screen yaku morie ciuria cingihota gukorwo ukimorie nigetha magucokerie tukoragira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra maũndũ mo kaigua maũndũ marĩa makigerera no kĩayumie no kamenya atĩ Ngai waku arĩ ho muthenya wa mothe twina Bishop Kiama nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ kwa ihinda inene na tukwenda twinake gwa kahinda kanene no mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni wega ngũrikane nĩ atĩ tũraiga nĩ ũru mũno angĩkorwo wĩna kĩeya na ndũrĩ nyũmba we niwe urenda guikara uguo tondu Promito marakwira atiriri kia kiu nikio turenda tuke tugwakire twagwakira ri uturihage o kahora handu hakurihaga landlord ri ukariha Promito koguo ri urathi kwa Promito na kia giaku ukamera wenda gwaka nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 mugekana mathabu mukenda ndirihaga mbeca cigana o mweri twa miaka ĩmwe kana miaka ĩrĩ nyumba yakorwo yaku no gatiga gutuika mukombori ugatuika mukomborithania etikira kumahurira thimu kwetuka na beno irahetuka thini wa screen ino yaku no magwakire rento aiko no ambirie kana ndwarikirie ri morie no magwakire hihi ciuri cingi ciothe no ukorwo kimori nigetha magucokerie na njira yerekereire karibu sana thini wa tabara ya muthenya umuthi weigwe we handu haria hagiriire tondu guku nikuo thank you kwa kunyita ũgeni na ngagwirio umuthi twina Bishop mothe nio kana kiremba gitune ndie kana gya kwendia guoya acha ndimenderia guoya na giki gitune mundu witagwo Mr. Ngugi wa Karanja giki nikio kiremba kiria Ngai aheire na nie ndohirwo kiremba gitune ria ndemenyire na haria ndohirwo kiremba gitune ni hari na ruhuho rwari runene twagucanagirio ta kimba kia Musa na mundu gwitwo Musa gucanagirio ni Ngai na ngoma no ni atiri kiremba gitune gitiri thina gitaukaga muraika Mikaeli na maandiko ma Ngai moga thini ibuku ria Isaia ni ndirona muthinjiri Ngai aikurukite na nguo ndune na ehumbite kiremba gitune no akurino ingi mohaga iremba cia white mataukaga ni kia umaraya giki tihuraga umaraya Cheneru anyita kondora barakurira maruga ngurino no ne umara ciekaga atiriri no na marangi ma mehakagwo ni atumia meragwo atiriri ciekiragwo ni maraya ma Babuloni no Ngai agioka akiuga kiremba gitune gikiragwo ni muthinjiri Ngai umuthi ndoka na gitune nigetha mamenye ndi muthinjiri Ngai cingi ni cia kuburizi kuhuruka ndui na stress Buraika ndaga kugia muno no muthi ndaigua ni agia Buraika riki bururaria rake Buraika turagianira nake riri tondu bururi ni uthukire githomo ni githukire yes gutina raini njega gutire na raini kiria kuri ni matigite na raini kiria thutha uyu na kanitha ndugite na raini kiria thutha uyu Mr. Ngugi tondu maundu maria marekuo na maundu maria meku ni maundu maritu muno tambo tugeithie tondu ni njui aya ni ndamageithia na ndimeraga atiriri ungikarora ruhi ruru Ngugi ri ruminaga the number of prophet Ruina ki ni namba ya unabii so ndimeraga ruhi ruru ri Ngai akwandikite ruhi-ini rwake wi munabii akwandikite ruhi-ini rwake nyambe ngeithie roreri yakwa ndimere muriega andu a Ngai ndire na uru ni tuthiete wega na nie ni njugaga na ndihitagia na ngauga Ngai wa mwe turathime na tweherie siri ndani ya nduma tondu ndamurie kuna siri ndani ya nduma na umuthi twina Ngugi wa Karanja na by the way my brother Ngai aturi akurathimite gutire mundu unyitite guoko Nairobi ino ni ira ndirahoire Ngai na ndiraita maitho na ndirera Ngai ndirikana tu tondu ria twamenyanire nawe ni kuri ikinya nginyukitie ni kuri refo thiete ona he mundu uhurire thimu njira atire riu Bishop nduri kiria nduri midi wi kundu gwitagwo international na muthuri ucio witagwo Ngugi wa Karanja ri muheage gitio nie ni nguhete gitio uguo ngugeithia eroreri yakwa ndimere karibu thiini wa show nigetha twarie tumenye uria Ngai arenda na uria Ngai atarenda tumenye ni kiriaga kiria kingi nigetha Ngai aturirikane kuma tweka tabarĩra ya Danieli ri tabarĩra ya Danieli ni reheta mwaki tabarĩra ya Danieli ni reheta mwaki tondu kuria tungati manjethete marenda kumenya mundu ucio wikaga uguo no na makiendaga kumenya ri ona umehinde ni agenda iyo tondu ngihota kuhura muru wa thoguo na we ni mitigo eno ureka so tabarĩra ya Danieli ni thiete na ni hutĩtie andu aingi muno okay ni turega gukuona urekondete ga video ukirira maithori wariraga niki kari ukena mundu ra sabotage yes kuna mundu ra sabotage reke ngwire undu umwe riria atungati magia micii na ningwenda kumariria nginya ma Bishop riria mundu wa Ngai mutungati agia mucii no hike na no hikanie no riria wahikania ri kihiko ni gikona ruo muno na kiria giatumaga ndire kuri andu masabotajaga mundu riria arathi kumira na andu aya ri ngoma no ikoragwo akumucii na muturire no urituhe so sabotage yokire thini wa kanitha muthenya uria kanitha wokire kuhingurwo kwagire sabotage ya thinjiri aya eri gukigia sabotage ya gwakwa nyumba kwagia sabotage ngirigo ndi wao
ngiukira thaa kenda na ngithie kanitha nie kwanja ndawa murire mbere mucunjia tanoka ndawambite kwamura so kire gĩtũmaga ndĩre nĩ ruo rũrĩa ngereire na mbara ĩrĩa hũrĩtwo mwana nĩ akinya gũciarwo no akinya gũciarwo kũrĩa andũ marauga ndegũciarwo maĩ nĩ maumire nĩ matũrĩkire mwana rĩu nĩ ruo rwarĩ ruo rwa gũciara mwana ũyũ ũretwo bottom up new Akorino ministry no nĩ mũhingũre rĩu either devil hirakĩte or not yeah Riu kanitha nĩ ũhingũrĩtwo kanitha nĩ mũhingũre kanitha ona andũ magĩũka Sunday ona ira andũ atano marokire ira Monday na marahũrĩra thimũ maratũtũha kanitha-inĩ na mararĩ na mathĩna mao ndigũtanjania na tũramahoera no ũmwe nĩ ahũrĩire thimũ njĩra nĩonete Ngai yes Riu ri gĩtũmi gĩa ona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria rĩ hena ndeto twĩrĩga gũkorwo tũkĩaria haha na mũirĩtu wĩtagwo Nyoka Fingatha na twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo siblings rivalry siblings rivalry nĩ kuga atĩ andũ arĩa maciarĩtwo na varie kĩndũ gĩtagwo Gĩkũyũ tondũ ũngĩnjĩra sibling rivals niĩ ndithomete no njuge nĩ bring so warie Gĩkũyũ kĩraika atĩa Ndaiga atĩrĩrĩ gatagatĩ yani kwa kũiguithania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maciaranĩirwo thĩinĩ wa ndemwe na we nĩ ndanaigua ũkĩgweta tũmaũndũ tũigana ũna reke ndĩmwĩre andũ a Ngai na ngwĩre na tondũ twĩnawe haha ngũĩ wa Karanja rĩ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno tuoka kwarĩrĩria ithuĩ gwitũ tũciarĩtwo mwana wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ciana 10 no ciana ici ciothe gũtirĩ ciguanaga na niĩ makĩria tũciarĩtwo tũrĩa mahatha no mahatha maya ti identical nĩ furatano na ũngĩnjũria furatano no ngwĩre nĩkĩ hau nĩ ndatarĩirio nĩ my cousin akĩnjĩra furatano identical nĩ itumbĩ rĩmwe furatano nĩ matumbĩ merĩ rĩgakorwo matumbĩ maigana makauma furatano itumbĩ rĩmwe rĩa identical nĩ itumbĩ rĩmwe rĩũka rĩgatũka rĩgaciara mahatha maigana merĩ no furatano nĩ matumbĩ maigana merĩ so kiugo kĩrĩa ndakuga nĩ atĩ tauni my brother tũtiguanaga gũtirĩ ũndũ mũru niĩ ndamwĩkire haya my sister tũtiguanaga ũngĩ nĩ mũtongu mũno no ndangĩgũteithia tondũ mumĩte ndemwe na reke ngwĩre thĩna ũyũ wothe ũrokana na aciari okay nĩkĩo twambĩrĩria atĩrĩrĩ you know ũrĩa kwanyu mũreretwo atĩa kwanyu mũciĩ gwitũ tũreretwo baba ndarĩ kuo baba tũrĩte wĩra kwa Ministry of Work etagwo Moses Gacanja niĩ ndingĩtigĩra kũmũgweta tondũ nĩ mũthe etagwo Moses Gacanja Macharia atũrĩte kwa Ministry of Works arutaga wĩra wa ndereba na rĩrĩa twarerirwo atigire mami mũciĩ agĩtwĩra atũrerage na agĩthiĩ wĩra arutire wĩra more than 36 years ũguo atigĩire mũkũrũ ciana na ũrĩa tũĩ mũciari wa mũtumia ndangĩhota kũrera mwana wika ũguo rĩrĩa aheirwo retire oka mũciĩ agĩatũrania mũciĩ kũrĩ ciana cia mami na ciana cia baba tarĩu niĩ no njugire ndĩ mwana wa mami ona akorwo thaa icio na nĩ tũtiguanaga nake Wanyita ũtaraiguithania na andũ nĩ mũnabii ndaiguithanagia na andũ othe tarĩu watwĩrire atĩrĩrĩ ko ndirarikana atĩ aciari aku nĩo magũtwarire kanitha-inĩ nĩgetha makũheane gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mami andware kanitha-inĩ rĩ nĩ ruo rũrĩa ndageragĩra hĩndĩ ĩyo ndatiga cukuru mũthee atwĩrire ndarĩ na mbia cia gũtũthomithia na cia gũtũtwara cukuru ũguo tũthiĩ tũrĩme wona twari marĩ tuonage gĩa kũrĩa wanyita hau niho niĩ ndataũkire atĩrĩ ndĩ na ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa ngĩandĩkwo wĩra handũ hetagwo Ng'arua hau niho ndakuire ikonia rĩa mbere rĩa kiro na ndĩ na mĩaka 11 na hĩndĩ ĩyo twambĩte kuma mũciĩ tũkamba gũtahaga maĩ okay kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo nĩkĩ nĩ tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa okire aheo retire nĩ kwagĩire ngũĩ mũciĩ tondũ ndaroĩ ciana nĩ haha harĩ aciari athuri reke twarie ma kũrĩ athuri maciaraga ciana nginya na muthuri angĩheo retire nĩ onaga ihĩ igĩthaka harĩa nja ciarage kwenda thiĩ tondũ aciaraga ũtukũ wanyita aciaraga ũtukũ ndoĩ ciana ciake ndoĩ ciana ciake ũigua agĩciara kwenda kabisa thiĩ kwenda kabisa na ndaramenya nĩ ciana ciake reka atĩa tondũ atigire akĩra mũtumia ihu anina mĩaka ĩrĩa atarereka atĩa ihu nĩ rĩa mĩeri 9 no nĩ igua akĩra ciana kwenda kabisa thiĩ na kũu mũgathakĩra na kũu no nĩ ciana ciake so mũthee kĩrĩa rĩ baba witũ kĩrĩa nĩ tũciarĩtwo ciana 10 niĩ by the way ndĩ wa kenda mũciĩ my brother nĩ wa 10 mũciĩ tũrĩ ciana cia mahatha no nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo mũgayũkano mũciĩ nginyagia mũthĩ ũrĩa kuo kũrĩ mwana wa baba kũrĩ mwana wa mami no niĩ hakwa ngoragwo ndĩ neutral niĩ nĩ ngoragwo mwena wa baba mwena wa mami na gũtirĩ my sister itangĩoya thimũ ndĩmũhũrĩre kĩrĩa kĩrarehe thĩna ũyũ kũrĩ ciana ici rĩ nĩ aciari mararehe mũgayũkanio wa nyũmba he rwĩmbo rũinĩ nĩ wa Supu ona korwo ndĩ mũhonoku atĩ maitũ ũkiugĩra ũrĩa ngemi o mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka ciake tondũ mũthĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathũkũma 200,000 niĩ ngorwo ndĩrathũkũma 100,000 we wĩna ngari nĩ wainũka na ngari niĩ ndirainũka na ngari no ũyũ nĩ ainũka na ngari nĩ nĩũka mbuti ihũrĩte Wasubu akĩmera atĩrĩrĩ mũtigatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o ũrĩa mũndũ akahana rĩu ithuĩ twagayanirio na majimbo but kĩrĩa kĩagĩire thĩna mũirĩtu ũmwe nowe mũtongu na aya angĩ othe athuri ao
na mahurukite aria angi magacoka mucii. Uguo sabotage iria yukaga kuri aciari kana thina uria ukaga thini wa kindu gitagwo ciana ni aciari kugayukania ciana, tondu gwitu tureretwo ni baba na mami matekuiguana na baba. Uguo oka akora etitwo mwena wa mami akorira mwena wa mami, uyu akoretwo mwena wa baba akorira mwena wa baba. Uguo mundu arugamaga kuringana kuria kiti atia atuitwo. No ni gukaga mundu agoka mutumia kana muciari umuthi uyu angiinukirwo na buti ihurite ona ndatamburaga ati kana uri ungi ni amurehagira ciringi. Nyambe njari haha ngugi ingigoka na 200 uyu kena 10,000 ucio ni hoti wake. Turi ciana cia nyina uyu, ciana cia nyina umwe. Ingikwira atiriri taru meeting nyingi ri na ni ukuigua ri meeting nyingi cicemanagio gwakuo. Eho iguaga brother ya kiama arugame haha ukona marugama ta 5 no matiaranage. Taru ni ndi guku Nairobi na Nairobi no ndikane no Murang'a ri ndina my sister eri megoku no gutiri ungicerera uri ungi ni tondu ni twagayukanirio. So gayukano ya ciana ndiroka nigetha tukinya handu hangi ndiroka ni tondu wa ciana cio cienyewe iroka ni tondu wa ciari. Ndike mukoti mandiko muno no ni gutaga no karira rada thiini wa Samsung that thigaga ati ni horo wi gikeno ati andu a nyumba imwe guikara maiguanite no ta maguta ku ni kuongererekagiriria kirathimo. Uguo niguo mandiko moigaga. We thutha wa kumenya ati kwina njatukano ino, you as a man of God ni uri wageria gucokaniria andu acio. Ni reke ngure undu mwe mundu witagwo Ngugi wa Karanja ni nderetwo ni my auntie wirega kuhuruka. Ni ndathire ngigira my auntie ngimwira etha muhiriga muthia gioka akiaranirio ni muhiriga gukigia meeting ya kwa mami magioka makiaranirio gukiaga kuiguithikana. Wanyita ni ngiuma haha Nairobi na ngithi na hunjia makiaga kuiguithania. Ngiuma haha onie mwenyewe ngimenya uria ngwika ngigurira baba nguo na ngigurira mami hindi ndahinguraga kanitha wa mbere ngigurira baba nguo na ngigurira mami na ngicoka ngioya kire ndekirire bahasha mwena na mwena uyu ndekira bahasha ini ngithi ngimera mandathime tondu ni nyonire ngayukano ni ikite ata ni nene no ni ndikia mari kiugo kia Ngai kiuga atiriri mwana mundu witagwo Daudi riri aitagiririo maguta ri ni kwamurithanio amurithanagio na nyumba yao. No ni uyu angihurira thimu njira ndina thina uyu angihurira thimu njira ndina thina ni tunyitanagira. No ni kiria kimakagia kuri andu aya ri igongona ni ngeretie kumacokaniriria tukageria gwite meeting no gutire mundu ona umwe mari maiguithania nake. Baba ndathiaga mathiko makwao, mami ndathiaga mathiko makwao. Ndirenda wambe urore mami witu ona mathiko ma nyina ndathire ona maithe ndathire ona mamwari wa nyina ndathire wirega kuhuruka ndathiaga mathiko. Uguo ri giki ni kigongona tondu tucoke handu ngi giki ni kigongona giakorire mukuru gigikora muthe gigiciarana gigituika kigongona kiritu muno gikingira gwithini wa ciana. Mandiko mangi thini wa thama tondu mugaga atia ngakinyiria ciana waganu wa maithe kuma ruciaro rwa mbere rwa keri na rwa tatu na rwa kana. Uguo kirumi giki kia andu aya kwaga kuiguithania ri ni kinyitite ciana ciao na we ndukiri umwe wao. Ni ndire munyita ri kirumi tondu muthi Ngugi ingibatara kuhurira muthe thimu ni ndimuhuragira ngamuria baba kohana atia akanjira ihi guku kwina thina ndumira ngiri ndinayo ngamutumira. Ni ndikoragwo na thina nao na ndimendete othe no ni mari makoro na ni mari maundu makoragwo namo na mwitio na kire kiranira andu ingi ni pride tondu ni no wangora ngitwara baithiki nawe ni woka na Prado ugoka kurehe kindu gitagwo makoro. We nduri wahora undu uyu nigetha utuike wa ni ndanahoya kutwana thina na fi kwana ona sister yako na thina na fi no kire gikite ri he kindu ngwenda kwira andu aya thini wa family ni kuri kindu gitagwo ndwari na murimu. Ndwari thini wa family, murimu ni murimu andu mararoga ukona mundu ni arwara cancer ni ahuruka. No ndwari ingirwaro irwaragwo thini wa family na kiugo kia Ngai kiuga atiriri controller ya mucii ni baba niwe kiongo kia mucii na muthuri angibiru no nginya ciana cihitanie. Wanyita tondu muthio Ngugi ingiuka ni ndoka na mutumia uria ndoka nake ndakwira baba uyu niwe ndirenda kuhikia ni urenda kuruga tondu warora wa muroro guo ona atiri muhiki wa ngati muthaka gukira iretu wakwa. So kiria gikaga ni atiriri ciana ciamukanaga mucii ni gukorwo we no wathomire ni ndiathomire no wahikirio ni muthuri na mbia. By the way airetu nio matekaga advantage ona ti arume tondu airetu riria mahikio ni athuri mena mbia ni mendaga guikarira arume thiini wa mucii undu uria ni itegi kana kiama wa Gacanja itangitikira guikarirwo ni my sister ona utari ona ni ndigĩtĩkĩra ona itari ona tondu ndu wa mbere reke ngwire mwanake mukuru kiugo kia Ngai kiuga mwanake mukuru ni ta ithe
no nyita kiugo kia ngai kiuga mwanake mukuru no ni ta ithe so gutire muiritu witikiritwo go control thini wa muci wao no airitu aingi nio mara control mici yeah to wika atia riu you know andura me kuigwa ukeria video ino ri me kuna we tarwe failure tondu ndurata kunjira ni hatire handu ndi failure reke ngure undu umwe kiria gatuma ngure uguo ni atiriri ni hatire handu ndi failure tondu wa mbere ni ndoka we no wahurira thimu ndina thina Karanja ndina thina kiama ndina thina ni ndoka thina ucio rari naguo ri ni ndawamukira thina uriku ni ndacoka thina ucio ni ndaunyita ni gutire handu itaceraga ona manginjita gutire handu itathiaga mana njita kanitha-ini mana njita mathiko-ini tondu kuri makuithitie athuri mana njita mena thina na ngeka atia na ngamamukira uguo ri kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria etikiroga muone kere gwiki atia ni gutire handu ndimakuite no thini wa mici kwina njatukano ya uritu uria mundu arathie naguo haha uguo niguo ciari ngomera tondu uguo niguo mareka ugatigwo andu makayania ciana kuringana na majimbo tariu muthio mukuru ndingi muoya ahurire thimu na nitukuingira handu hangi muthio ndingihurira mukuru ajoere thimu akondi kumutumira 5,000 iria heagwo ni mwari na ni uhoti ure ndi naguo ri no akumutumira 1,000 gwika atia gwika atia na nikio rona arume ingi matarahikania tondu mwanake ucio ndari na kindu athi kuria kwa muciari agatarirwo mbia iria ciathomithirie muiritu uyu agatarirwo maundu maria muiritu uyu ekeirwo mwanake ucio kona ni athie muiritu ukona ni orira ugwika atia na that is true na ni mo maundu meka thini ya ndora mekuona ona no mekuona video no mekuona uria wari uhoro wigi family yanyu ri we matikuona ni ramacambia ni gutira handu ndia macambia ni nyendaga kwaria ma mundu witagwo Ngugi wa Karanja tondu family ino ti ati ndiwikaine ni andu moikaine ukona mundu ni aramera mundu ni tondu wa kirathimo kiria Ngai akohete ukona reke ngure Ngugi wa Karanja tariu ungithio gure ngari haria ri kuri andu mwana he ni ukiriria ngaki ni ukiriria atia no ni atiriri family ni irokanirira na njira nditu muno mundu wa Ngai na o enyewe ukona mundu ni abanga njama ya kuraga muru wa nyina ni moragitwo ukona mundu ni abanga njama ya kuraga mwaru wa nyina niki tondu thini wao gutire na wendo no kiugo kia Ngai kiuga atia ni wega atia andu a nyumba emwe maiguithanitie ni gikono kinene muno na nikio rona ciana iria twaciara nie ndaciara kahi kana kairitu nie ndina kahi na kairitu ni urakora matiraiguithania niki tondu roho ria ni wanjia kuinuka ungiaka gukomesha roho ria tene no wakora urerete family iria we ni waragia na brothers ciaku nie brother yakwa tariu kwi brother wi njera witagwo Macharia na njokie ngatho he mundu rahurire thimu na njira nitukugeria uria brother yakwa kuma kuhitukira kiria TV ino ya YouTube yaku ya Ngugi wa Karanja my brother njera Ngugi wa Karanja nie ndeimaga ngwiri undu umwe ndaimire mbeca makiria 100,000 ria thate ngihakana na ikuru na ndikwenda kuga no ndanengerire nigetha my brother arutwo njera Kodiara acokio atwarwo kundu gwitagwo Nyeri naguo niguo gwathire ngicoka ngiuma hu ngiruta 50 ngithio igoti-ini riu ngihingura fairo ciake thutha wa gutwirwo kinyonga aroho miaka 3 Naivasha thutha wa kuraga mwana baba mwirite guku tihikanagia atumia mena ciana na kiria giatuma muthi ngoro na emotion tondu Ngugi wa Karanja twanaria ndeto ici cia my brother ndanaciaria nginya na gathoni wa mucomba no ndeto ici nikinyaga handu ikandituhira ngoro tondu my brother ucio niwe wari my first brother uria uthuire piu no njumucokagiria ngatho tondu riria ndatuire kugimara we niwe waithire kiria giothe kuria nguthi kuruira uria ukundira na akiturugira mami arege guturugira okay riu brother ciaku ni mwaranagia acia ni na nie my brother ona ingimo nie ndina brother ucio wi njera na uria twetu ni brother acio angi na iritu mwiritu mwenerega kuhuruka ahurukiire moko-ini makwa ha Nairobi na tukimuthika undu warehire thina muno Karanja muthena mugunda eka kenda mucie that ni araciaturire no akoiga my sister athikura ngata na nie cigorie ndamurie ni wega ndamurie cigo ici twagura kaburi tukugura kaburi kandu thera ngata no ndeka mucio twagithire kumuthika kundu gwitagwo Karau ndi my sister tandatu matigarite my brother niere na nie ndi wake uguo tutigarite ciana kenda hari ciana 10 yes inyuothe ni muiguanaga inyuothe nie hakwa nie gutire mundu thuire ona umwe na ingibatara kumahuria thimu ndamahuragira thimu no o matiguithanagia o matu tariu kwi my sister na ndigutigira kumagweta kwi my sister witagwo Joyce na uria ungi witagwo Jerry maikaraga riko rimwe makaruga matiaranagiria uyu agathie toro na muthe hau na ndari undu angeka na ndari acigo ici kuri andu magagwikirira wira na ni ukamenya we as a man of God we no ndaregera hari we regera hari you as a man of God ndiri na thina regera hari nie
considering maguta maria Bishop oitiriire uti undu ungika na ni no ndirute hario tondu riri kiugo kia Ngai kiuga atiri Gideon erirwo momore kigongona kia Ngai aithe ni momorete na ngamatorera atungati ngamakira kigongona mucie njaku itu makarega gugithoma magathi guthoma kundu kungi kigongona gigakwo mucie mugukagia bara ya mugunda my brother ucio turi twini brother akaiga guku ndigo ikara tondu nduire Nairobi na ndikugairwo mugunda ku kigongona kiu gigathario Anita, so bara ya family ni bara nditu muno tondu o mundu arathia akoka na witikio wake taru ni turi my sister woire kiremba kiu hetari ni gia papu no agioka kuha kiremba ri oragite mwana wa miaka wa mieri ena haya ni turi my sister we kanitha wa nguo ndaihu no ngithi thini wa family yo ri generation ya mbere ya keri na ya gatatu na ya kana ina kirumi niki tondu ni ndingihota kumehereria kirumi tondu mwene mucie tini mwene mucie ni muthuri ucio hetagwa Gacanja ni umwiraga uguo ni ndimwiraga na ni twaragia nake ona ira ni turaritie nake na ndiramwira atiriri ehereria ciana ciaku kirumi no akaiga atiriri mahinda mau ni makirite nona nao turaria thaca nigetha ndeheria thiini wa undu uyu ri nigetha andu mamenye kire ndiraria ri nao mami witu ndari mucie agairwo mugunda uria twagairwo mami akirakara kendia mugunda na agithama githio ikara na ikuru no ririkane Ngugi wa Karanja hindi ya kwari kibindi kia mwithania kamwe cimwe itagwo Gathoni wa Mucomba ni ndacokirie mami mucie orite miaka 7 ni ngithi gibindi ni kiu tugicokia mukuru mucie orite 7 good years andu matoi kuri ari no ni hindi yo ndeinukaga tondu ni kwari kaundu gatumite kaicio gatumite njage kuinuka no ni atiriri mami ni acokire mucie orenyewe no maracokire kumufuruga nigetha ki atia aume mucie okay micie ni meritu ni ndi Bishop no nyende mucie rugame ni ndi kiama no nyende mucie rugame Ngugi wa Karanja no maundu maria marekika kuu Ngai nginya we mwenyewe ni amaregete riu ri micie mingi toru niguo hana ri thina uyu urona uraima ku Bishop thina uyu urauma magongona na kindu gitagwo irumi ni kuri kindu gitagwo thahu na mugiro tuthome maandiko thiini wa atiriri bururi 6 muhari wa 23 Gideon yakiririo ni Ngai utuku akirwo ukira ndi hamwe na wendo gukua momora kigongona kia Ngai athoguo kengure Mr Ngugi kuri andu mena magongona Mr Ngugi tariu kuri andu maciaragwo na kindu gitagwo miano na ni ukuigua haha mundu agaciarwo ithe agakua no ithe ni ari na miano ya mundu itagwo mundu mugo magacoka makoya miano yo magathi gucina handu ha mathi maikirwe ithie na ruwi magathie kuhihia miano yo tariu baba witu baba kuringana ore ndaiguire ari mundu mugo na uria woire miano yo athire gucina handu ha guthi guikia ruwi rugano ruru ruothe rukimugaruruka ciana citu ciothe cia bari ya baba othe ni ariu gutire mundu rugamite na uria ungi othe mena mirimu ya cukari reke ngure undu umwe kuri na andu mena magongona thiini wa mucie ni kuri kigongona na magongona matindikitwo ni magongona na magongona maria me thiini wa mucie ni kuri kigongona kia umaraya kigongona kia wici kigongona kia uru thiini wa mucie uguo niguo kuri riu ri ungika atia ri Gideon riria erirwo amomore kigongona kia Ngai aithe ri erirwo athi ethe muthinjiri Ngai kana athi amomore kigongona kia Ngai aithe ketugi atiriri andu ni mathire muno mundu etagwo Mr Ngugi andu ni mathire na andu ni mathire kwa wachawi kugira kindu gitagwo mithaiga na kugira ithitu iria ci thiini wa micie kiugo kia Ngai kiuga mutumia angiaga ugi mucie wake no nginya ogwe uguo ha tura prayer party eno emwe ya muthuri akorwo mutumia ni etukanirie kana akorwo muthuri ni etukanirie kana akorwo family ni iri ari ndetigithukanirie na mihiriga na ndera tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri uthie nyumba-ini ya gutungana uthinje mburi utigithukanie uhakwo thakame gutu guku kwa motho no hakwo thakame kiara-ini kiria giki kinene kia muira no hakwo thakame kiara-ini giki gia kiara nigetha utigithukanio na maundu ma ndera na mihiriga okay kiria kingi giukite ni ndathomire wendo athomire ni ndageire mbia wendo ageire mbia aciari nao makamukira aria mageire mbia gukira aria megicagi Ngugi wa Karanja rau ni ndiraturite mucie kioro giothe kingirenjirwo mucie ni ndenjaga no kungiokire family yo yuke na mbia kana my sister okay na mbia hwaini ucio muthe no nginya arenjariria uru no nanie ni ndirikiene na niĩ ngwĩraga ũndũ ũmwe thikĩrĩria na nĩ nyanjire kĩoro kĩrĩa maroka kũhũthĩra tondũ your sister arenda atĩrĩrĩ akũhũrĩra thimũ ĩhĩ ngari ĩyo nĩyoka ĩna rũkũngũ thambia ngari ĩyo ũragĩthambia kĩ niĩ ndingĩthambia
kuga kire kunjira ndingithambia to nio kana kamuthuri kena macho ine kaina mete oguo ni ndingithambia secretary Njoke ngwire atiri mundu itagwo Ngugi wa Karanja ndigetha andu mataukio ura ndiramwira nie guciarwo gwitu twacirwo turia mahatha no riria family no baba augire nie ndire wa mbari yake ndi wa mbari yake ama ni mbari ya mami nie ndwito baba wa mami uguo thie ngagairwo kwa mungunda kwa mbari yake ama no ni gwagithire gukigia solution muthia gikiaga mbia mbeca tugikihothani 1 2 3 na US na my sister uyu guku Nairobi mbeca ikioneka no ni atiriri baba umuthi aturagwaga kiama ti wa guku ni wa mbari ya kiama njurie kiuria kimwe ona ko twi furatano mbego ni akiume imwe na tuciaro turia mahatha gutire hindi ihu ringikirwo ni andu eri ona tandu aturonete makiuga ni marekete mutumia ihu gutire ihu ringikirwo ni andu eri mutheni akingana na nie ndaumire mucie gwitu ndina miaka 8 na ngimweherera na ngithie umuthi ni ndimuhuragira thimu ngamuria baba kwenda atia no nie gutire uteithio andegetie gutire nguo njikirite yake niki tondu we are divided no nie ni hotaga kudiru na othe ngadiru na uyu wijera ngadiru na my brother uria ngadiru na uyu no gutire mundu ungihota kurugama nawe rimwe utuheaga ndeto nginya mundu agakira kiki ugakira ki ukarigwo ukuga atia next tondu kwina andu ingi muno makoretwo magwitira family nyingi matiguithanagia na brothers ciao matiguithanagia na aca ni mwitio he kindu gitagwo pride na ni ndikwaga kuga uguo ni mwitio mundu gwitwo Karanja tari uguo turonanire nawe no amenyire kiheo kiria githiini wakwa ugiki boost ndrenda kwariria andu me haha when you hidiria ukona your brother kana your sister ena kiheo kia wini na wina uhoti wa gukiboost kana wina uhoti wa kumuteithia gisupport aingi mati supportaga brothers ciao aingi mati supportaga sisters ciao mundu aikaraga uguo akinyangaga Nairobi uguo agitwaraga Prado ona wacamani nake agaga guikurukire gicicio akwira hai agathie kuria guthiaga no that mumete ndaki umuthi yo angikua mbica cia kiria umuthi angikua mbica ikoro ikihurano cia mwiri kwirago brothers ciake we ugakiumira boekete ori kuria ndu nginya maimaga nita ni thiete kwa my sister haranga ta mundu wa Ngai ngathia kanjuria wagira ki niki wagira irio cianda ona muthu ingithie gwake ndiriaga ndari ugo di bishop haranga ta hakianda omuthi ona ingithie gwake ndiriaga ona muthu ingithie mucie gwikiungano kana me mucamanio ndingire irio iria mekurugite tondu anjuririe wagira ki nie Ngugi no njuke gwaku nyamukire no your sister mumite ndemo gakuria wagira ki Diulin tondu we bishop ri ni ndiracoka hari tondu we bishop ri andu ni mahora ni bishop Kiambari na we no turoka kuhe maundu ma gwitu buciiri ugutwira ate okay let me tell you one thing tutare bishop Mugikoyo giri atiriri Mr. Ngugi Mugikoyo no aguteithie ukira mundu wanyu Mr. Ngugi kuri andu tuhoire muno na kuri andu twana hinga ni tondu wao na Ngai akamateithia na magathie murimo na ndakuhiria rugano rwa my sister kana gake konjete na my sister ngiendetie kana ngiri 30 witago wa konyo na aciara ici ciothe ni ndacihonokirie tha ici ni ciana cie thukuru ngwire atiriri we woka kuri ni ri wina witikio waku njitikitie ri ni ukuhona na ujitikitie ri ni ukundehera thina waku but bandiko ma Ngai maugaga twanjie Jerusalemu no nie ndi mundu Mugikoyo ri Jerusalemu ni kuri thina muno tondu kuu ni kuo Jesu aciarirwo na gukiurio atiriri niki kiaga kingiuma Nazarethi riu mucio wa mundu witagwo Gacanja kana muthuri ucio witagwo Gacanja baba witu ri ni kwaumire bishop niki gitumaga marege gu support kiheo thina ni kurega gu support kira githini wa mundu hatira andu nie firite tondu kwi mundu ukaga wina thina Mr. Ngugi onaga ukena thina ona ngimethi ciana nja ona mtuhoire menjera makainuka nginya Saudi Arabia gutire mundu wanyu ungi gu support Ngai age kurugamia nawe na kiria kiambagia Jerusalemu no andu ni magire kindu gitagwo wa mbere kwina kindu gitagwo mwitio Ngai ni athuire thirito ya andu aria tei Ngai ni athuire thirito ya andu aria meiguaga na mandiko mangĩ maugaga nie ni thuire thirito ya andu aria tei family ya andu aingi tondu mundu ni atwara Prado kana ni ahikio ni muthuri kana igio ni sponsor kina Prado mundu ucio akanjia mwitio neo failure riu anja yakwa mwitio neo failure ya kindu gitagwo kwaga kuiguithania your brothers na your sisters to ni urenda kuhuthira ndiroka hata kioro gukuhatira kioro niki we ito ni roka gukuhatira kioro niki tani ndanderwo ati kwina nguku cio ku cina mukuru thija nguku icio ugiukora atigiro ciringi 100 iko hana ati ugatigirwo nguku ciringi 100 taru reke ngwire gwitu kwanage iruga kwina mucemanio uyu ukaga wakiria angani aciari moka kuhumbwo nguo neiba magethwo hindio ndi mucie hindio my brother na mutumia no mutumia my brother ndagitwo ni uria mamunyararite ni hindio ndari gicagi andia gikuite family yari ona Nairobi
no ndonire guoko iruga metire andu aitura kuruga andu hamete mutumia my brother. Niĩ ndathire ku introduce mutumia my brother ngiuga ũyũ nĩ mutumia my brother na tonta mutumia wakwa nginya my brother ndahuthurire tareke ngũteithia ngũrĩ mũndũ wa Ngai. My sister ahuruka ngwĩre ũndũ mũite gũkũhitha na ũyũ nĩ ũhoro wa ma. My sister ahurũkĩire ha Coptic kũmũruta mocarĩ kũmũruta kĩrĩa ha Coptic kũmũtwara Karau athiĩ agathikwo. My brother, my twin brother nginya irima ndokire mũthenya wa irima na twamba hama twambire kũhũrana nake bara tondũ ndoire mĩkanda yake ya bunda arĩithagia bunda twahũranire ũtukũ ũcio nginya mũthenya agĩtũrania kũroka borithi. Sister yake ndokire nginya irima rĩa kũmwenjera irima. Eulem. Kidera sister yake akahuruka ngikiriria akahuruka ndangĩũka kwenja irima na ndari ũhoro ũcio wĩma mbere-inĩ ya Ngai ndangĩũka kwenja irima. Ona mũthenya wa mathiko okire rũcinĩ nigetha tũthiĩ nake mocarĩ agĩkora nginya mwĩrĩ nĩ ũrutirwo mocarĩ makinyire mwĩrĩ ũyũ mũrute. Nĩho ndakwĩra mami ndathiaga mathiko ma sister yake haha no iringina wa ithiorora mũndũ wa Ngai na nĩho koraga Mr. Ngugi mũthenya nĩ akire thingira harĩa akiuga mutumia ndagĩrĩirwo nĩ gũikara ndagĩrĩirwo nĩ gũikara hakuhĩ na mutumia. My brother nake agakathingira harĩa na kairĩtu nĩ kanini ndaragacerera akaiga twaciara ciana igĩrĩ nĩ ndakinya hau na korwo ndawa cia family nĩ inyuagwo mũthenya nake ndatũraga na mũkũrũ ũhoro gathira. Niki twafuata kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Thama 20 ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa mbere rwa kerĩ na rwa gatatũ nginya rwa kana kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ njage gũkinyĩrwo nĩ roho ũcio nĩ gũkorwo niĩ ndĩmũitĩrĩrie maguta maburĩkaga the yoke. What do we do? Because in most cases, in most families, nĩguo maũndũ mahana. Na number 2 utanamba gũkĩra tũgwĩka atĩrĩ. Ta your brothers and sisters nĩmekuona video ĩno matikuga nĩ wa macana. Matirĩ na thĩna. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ kiugo nĩ kĩa Ngai nĩ atĩa mwaria madendo twarĩ nao kĩbindi kĩa mũiguithania na ngĩmera ũrĩa kũrĩ gũtirĩ mũndũ ũcambĩtio na angĩkorwo nĩ megũcamba rĩ nĩ mabange mũcemanio matwĩte twaranĩrie megũkũ Nairobi na nĩ maremenya me Naikuru nĩ maremenya me Karau nĩ maremenya no ngwatanĩro yao rĩ hakuna ushirikiano katika hiyo boma. Ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ona kũngĩtuĩka nĩ kwahurũka mũndũ no tũcemanirie kwĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna kamĩtĩ ya WhatsApp na kamĩtĩ ya WhatsApp nĩ yonere mũno no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya matiguithanagia na nĩ kwagire mũndũ ũngĩ maiguithania ndina macambia ndaria ma. I'm the king for that family tondũ my brother njĩra ũrĩa mũkũrũ na mũthĩ mangĩbatarania nĩ metaga tũgwĩka twĩra tũgwĩka kĩrĩa tũgwĩka ciana ici menya ciana ici cia sister ciaku rĩ magĩthiĩ kũgimana nĩ mabatiĩ kũhoya irua nĩ mwaheaga. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe ona koja nĩ weka wega nĩ kũgweta hau na handũ hau nĩ harandĩte ruo hwai ira hwai handũ hau nĩ harandingithĩtie rĩrĩa mabatara ũndũ kwĩ bishop mahũragĩra thimũ ona hĩndĩ ĩyo nĩ gũkora M-Pesa ũkona yandĩkĩtwo Miri Muthoni Gacanja ũgakora nĩ 2,000 na 500 matikĩragia hau coka kaigua itagiri itu twahoya irua okay ni ukuhe mwana irua tondu ina thina naki na mwana no mwari wanyu kwa kuha irua riake tarudi na my sister araturia atiri muthenya ungi tuthiete thoni na hakianda aratuira atiri umuthi uyu ri ndina kairitu ndirendia no ndingendia mama mai matariki okay undu uria kuri ni atiriri mwana ndari na thina uria we hawe thini wa sisters so kire twagirirwo ni mundu etwirie amenye ndwari amenye murimu tondu kuri andu mena ndwari na ria mena mirimu na ndwari na murimu ititwaranaga tugwika atia twire we in fact you are the victim tugwika atia ni the victim ya maundu maingi muno one thing kire twagirirwo ni gwika ni tunyitane twambe tukore muthenjeri Ngai ambe afuje mathabahu maria makorwo thiini wa muci tondu mathabahu makoragwo na muthuri nie ndi gwakwa muci muthuri ni wakuite mathabahu taru ciana cia kuingira kuiguithania nie ni niguite kigongona tondu ni mutu wake wa muci uguo kiria magirwo ni gwika ni tucemanie tuikare thi andu othe macemanie ona mutikambe kuruta igongona abe imurute mburi imwe wambe murianire na munyuanire uyu akwira wahiteiria uyu akwira wahiteiria uyu akwira wahiteiria to gitumikire kiratu mareke ngure Mr. Ngugi mathina monekane ri ni andu aya mundu taru ni Ngugi umuthi uyu joe ngari na mundu ndoe kana yakahaya joe brado yakahaya na nyinuke nayo wiguage mundu akiuga ndagutwara mahoya we no wahoire ngoma we gikuo kiria gikuonekana guku mucii we no wahoire ngoma ukaigua andu ingi ni maretwo ande for worshiper na kini tani ndanetwo ande for worshiper ni my sister na magathi kuhoera teni ni hoete ngoma ni gwaka kanitha wa mabati na riko ndakita wa kiria wa mahiga koroni ndo wa devoshi baigia kita nyumba ya thahabu guku Kenya no ni atiriri wa kanyumba werwo wi wa devoshi pa na mathi gukuhoithiria wa kanyumba ya devoshi pa so ile kitu iko no nduria wiho ni twambe tucokanirire ngwire wahiteirie hana we wahiteirie hana no nyamuka no nene thiini wa ciana iroka ni tondu wa ciari o eri baba na mami acio nio marehaga nyamukano
wakeri utanoria kiuria kiu kingi ni ingithie nyone muiritu ndimwende baba ndagirwo ni kunjira muiritu ucio ndikahikie tondu ni ndia mucagurire kwina sisters ciakwa mundu wagirie na magerio mundu witagwo Ngugi wa Kanja ni mundu wetagwo Abunoni ni erirĩirie mwari wa nyina Tamaru nginya ngande ikianjia kuhinja ina ndoguo wigana ikianjia kuhinja ni tondu ni erirĩirie mwari wa nyina Tamaru ikimũrirĩria piu no ni irona kĩero kiu kĩhĩtũka ũguo yacuthĩrĩrie konaca kũgũrũ kũu rĩa mundu ingĩnyita ngande ikianjia kuhinja he mundu wagundũrire akĩmĩũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya magũkore kĩmwĩra ndoraga mwari wa maitũ Tamaru ngamwĩrirĩria yetagwo Abunoni njamba ĩyo kĩmwĩra ndamwĩrirĩirie mũno na nĩndimwendete so kiugo kiria kio ni atiriri ni ona ingihikia Mũnjaruo mami ndwagirwo ni kunjagurira mutumia ingihikia Mũgithi baba ndwagirwo ni kunjagurira mutumia wagirwo ni kumurathima tuthi tugake ki mucii taru ni reke ngwire Mr. Ngugi ndiha nigetha njarie baba anjirie ndikana muciare mami akinjira ndikana muciare mwana ungita ng'ombe no akore no ngimwita nyamu no akore kiria urehera ni kirumi no that means no enyihia no athi gwetha kirathimo we are victim ona tukihunjagia no ni atiri Ngai ni atuhete grace yo ya gutoria roho ria gitumi kia my brother orage mwana ri erirwo guku tutihikagia atumia mena ciana oire kahiu agitheca kana tuyu tigana tutandatu nigetha atigwo na muhiki oguo ri kiugo kiria nguga atiri ni tucoke ha muciini itari ndundu rihuragwo na njuguma emwe family itari ndundu ihuragwo na muthenya uyu umwe no nginya tukote ngwataniro riu ri bishop kiuria kiu ngwenda gukuri ni atiriri tugwika atia because now ni muigwa wina family ciothe na kiuria kiu ngukuri atiri andu ayo othe ni mathiaga kanitha koja baba Biblia ithathatu na hĩndĩ ndohegire ndakorire mukuru akimwira ni no bwathomaga ndakora the truth ona tungima hatuthie kundu gwitagwo Naikuru ni gukora mami niwe wikaragia no wanyita baba ena Biblia ithathatu no waburu kuma tene mutheti muthuri wa kanitha mutheti pastor ndetekagira maundu mariku ona itura niyo ikaine ndanyitanagira na itura guti yani ngugire ke ngwiri atiriri urwarero maica utangimenya ni maica mahana atia taru ni ndina wero fia ya itura ya karau na ni ndutaga mbia no muthe ndakanyitanira na itura riraingirirwo mwari wa nyina aku ngiria mwari akua niki tondu muciari oingirire kiuga atiri ni ndakinyire ndahonokire kihonoko kingi ni kiorimu na ni ndingihonoka kihonoko kiorimu giokombo ngwiri atiriri thina uyu wi thini wa families nyingi no ni atiriri kihonia kiria mangiona ri nio enyewe macokanirire wende mundu kuringana thina uria naguo na wende mundu wanyukwa kuringana weakness iria nayo agikorwo wina mbia muteithie kiheo kiria nakio mu support niki maundu marahanika nikena ni turathie kanitha tukahugua kiugo kia Ngai gotire kanitha gotire undu yugite kanitha ti multi purpose ya mucii wathie mucii agikorwo mutheni aremirwo ni wira wake mucii na akifiru kanitha ndagathie kuga ni ofiria kanitha ti ofiria we niwe firia thini wa family tondu multi purpose kanitha ti multi purpose ya mucii tuhamwe kanitha ti multi purpose yake tondu hindi ria muthe ahikanirie ri niyo yahikanirie kiagicia akigia ciana iria ciothe agire ri niyo ni agacirera umuthi ungihurira mukuru akwira gati ni ndire ciana ni ndacarendia ndacinengerire Ngai muthi ungimuhurira muthi akwira gati ndire ciana umuthi Ngugi wa Karanja no inginyitwo ngoro ndicero ni ne cero mwaka mugiva muthe ndangioka kunyona ndananyitwo na hindi ni wira ndarutaga ndari kimwana kinini muno kama ukahurira thimu ni nyitirwo muthi akauga atiri menya yuria gwika ata ekuma because kuri andu maciaraga ona hiti ingiciara ndiri yamena mwana no ni kuri andu maingirirwo ni roho wa unyamu makimena ciana ciao na reke ngwire ciana icio urona taru ni my sister witagwo Muthoni hey de baba ugire ciana ici citikana njite guka na niyo ino ciarite maundu mangi ni lil tuoyage me lil na maundu mangi ni mekeka niki kiratuma warie maundu makwa nyute kuhitha ni ndiraga kwaga ndiraria itekuhitha tondu wariri ni ngereire moritu maingi na ni maundu maritio maingi ni radio nyingi na maundu maingi mekekete because ndina my brother winjera atwirirwo kinyonga ni kuraga mwana ari gatheti-ini ari radio-ini so ni ndi college ya kwaria iyo so ndiraheana undu itagereire kari wina kiuria goko le kunyitanire riu fiu tondu nguteithie ngoro ndu Mr. Karanja ke ngoro ndu mwe nuna muci uthukagio ni atia nake muci uthukagio ni iritu amathikiririe wega muno kiuga ni uramahura thikiriria ndiramahura hindi ciothe mwiritu agicoka mucii na ni ngukwira ndu mwe aciare ciana taru muthi areraga ciana ciari yake na areraga niki to ni aremirwo ni guturera kiu ni githanju ki mwahurirwo ni Ngai to ni aremirwo ni gwika atia akiremwo ni gututhomithia umuthi kwi ciana cia my sister cirathomithio ni sister ici ciako cina mbia no ni ndi last born na ndiakinyire secondary
ta yuria kiu niki gwathire na mbere tondu ndirenda gu support enda kugia ngumo ni athomithirie mwana wa mware wa nyina ugitongana family ya nyuge mera ni family itu ni andire thina ni tutunganaga nao ni kiugo kire ingimera ni undu uyu umwe cokererai Ngai wa mbere tondu mworire Ngai na mugitua honoki na mutiria honoku cokererai Ngai nigetha Ngai nake amucokerere aya macokerere Ngai tu matire Ngai ni tondu reke ngure mundu utagwo Mr Ngugi nie mwenyewe Ngugi tondu wona nie ndi mundurume mugima fiu mundu utari muhakure kana mumendere kunye mundurume uriraga maithori ndaririkana uria ndacokereirie mucie Mr Ngugi na ndoya megukwa hano makwire mami witu orite miaka 7 ngathi gwake bindine kia magwithania agacokio mucie magacoka makamuingata sister ciakwa makaingata nyina na makamuhura. It is very pain Mr Ngugi. It is very pain. Ona ngihujagia ndina ruo no hujagia Ngai tondu Ngai ni anjitire aya makamuhura na makamuingata. Riu gwika atia mami akiuma mucie atigire amera ndamutigira mucie ke ngwire Ngugi wa Karanja ngumakie mami mugunda ukigayo ithu twagaire mugunda na mami riri agairwo mugunda ucio nie mwenyewe Ngugi wa Karanja kuhitha mami angorithia akiriraga akinjira anjitaga Itegi ritwa riakwa the real name ni Naftali Itegi Gacanja na ndandikire ritwa riu tondiari no hoti wa kwandika Kiama Naftali Kiama ndandikire ritwa riakwa riu ni Naftali Kiama Gacanja no kiria mukuru angorithia akinjira tondu andu ni manyarara thutha wa kunjokia haha reke twendie mugunda uyu nie ni ndarutire mbia ciakwa muhuko mugunda wa mukuru ngiwethera muguri ukigorwo na haria mukuru akitio muthio Karanja no ngutware haria akite tondu ndendaga eherere ngui cia kimuci na muthia akiuga ni umagare tungiakire atia nyumba ya mukuru thikiriria nyumba ya mukuru akomaga tondu makomaga separation na muthe airitu aya me Nairobi tondu mekuona ni maremenya na ni mekuigwa YouTube ino nio makomaga kuo mainuka makomaga ku kwa mukuru tungikiuga atia ndwe kwi micii airitu makomaga na aciari yao ndwe ndio kana ni wamenya guo na andu matimenyaga tondu maundu maya mekuo ti ati ni itheru rikuo maundu maya mekuo no ariria mundu uri ari akona nduri nduri akata so victim ya family ekuo na andu ni maragira maundu maritu muno kuri aciari matarenda kuona ciana maciarire kuri aciari matarenda kuona ciana maciarire no amukora umukore na ngiri Ngugi ona ate gukwariria ni akwamukira ngirio muthi umukuru athia akiaragiria haha Naikuru na ni ngwenda muthenya umwe tu Ngugi Ngai ari guteithia turithi tuone mukuru ehakarugi haha Naikuru kuni kuakire tondu ehagirira ngui aciari aingi ni baumite thiini wa mucie ni thiini wa ngui ti muciari ti muthe ni thiini wa ngui ya ciana kuonania possessed na ikyo ndakwira airetu mutige gucoka micii muhike na muthie muhike kuria mwaciarire tigai gucoka micii muracoka micii gwika tena muhikite haya riu sister ciaku ni maragiria mamu wanyu gutiri sister akwa aragiria mami tigo mwe witagwo Wanjiku etagwo Karo na ringi ona ingihura thimu ndimera taru he sister akwa njira kwa thimu kamuria mukuru hana ati akijira ni mwega sister akwa tu umwe witagwo Karo no aragiria mukuru uyu ungi anjirie mukuru ni murogi he mundu anjirie mukuru ni murogi no na wega well and good ageta nyina murogi na kamurenda kana ingira gwake na ndakana coke gwake na akauga mukuru athie piu mucie ni gukagia thayo na ni muhiku ucio no wina muthuri thiini wa iritu atandatu acio angi othe mati na athuri na mena ciana ithatu cia maithe tofauti na ciothe cie gicagi na iritu ni maciaraga mangienda tugwika atia twe solution we no riu solution ni mundu emenye ta riu ni ri ngwire undu umwe ri okay gitumi kianjerie story ici kana ndeto ino ri ni the real story kwi mundu yoru kara ungi watch movie ino ni yoi nwanyita andu aya ni moe o enyewe muciari wa mutumia angifir wa muthuri afiro mucio no wathira uguo solution no yokire kuma kuri aciari aigana ti ciana tondu nio matuciarire thina wa kuhitithanio niki haya na thina uyu ni uroko gatamba twahikania matirenda atumia aya my brother oragire mwana ni kwirwo kirikaniro kiugite mutumia ina mwana ni mukawene na ningi kira Ngai ningenda kuhikia mutumia wina mwana na that is true uguo niguo gwathire aikire mutumia na mwana exactly uguo niguo gwathire na ni ndihuraga ngoro na ndi bishop na ndihuraga ngoro turukirikanio kiuga thomire ri aria yake ri magioka kurio ni andu ri augaga aya ni akene akauga ndekumendia magathie magoka na ciana taru hau ndina my sister wina ciana 4 ndina my sister ngi wina ciana 2 ndina my sister ngi wina ciana 2 icio ni ciana cigana na muthe aciarite ciana 10 muthe tha iciararira ciana makiria ciana 8 na ti ciake Wahara. So solution ni tuwika ketuhene solution ni kuri andu aya ni aciari macoke mucie maranirie o enyewe tucokererie mucie
na nikio ndakwira aciari na ciana nĩ iroragana. Taru my brother ucio twiti ni brother. Anyway ni ndimwendete muno niona ngiinuka karo ni ndimwethaga ngamwira katuria kanyama haha. No we ndari anjita kanjira Bishofu ni ukire yo katuria kanyama ni ndari agurira nyama no ni ndimuguragira. Aiko ndai na mbia cia gukugurira. Na cio akire murithia wa bunda bururi-ini wa Kenya wikaine ona bunda iria njagwa kire we wendagia. Katoikaine netagwo ndegwa na arithagia bunda haria urukara ona ngirugama bunda haria urukara urie murithia wa bunda kariu. No ndangigwita kunengere ciringi yake mo tondu ni andu me he kindu gitagwo atiriri mundu witagwo Afiriri na mundu witagwo Kaini maciaritwo ni mutumia uyu na ni ruciaro rwa mbere rwa Adamu tondu mandiko mangi muga thiini wa ibuku ria kiambiriria ithatu aciarire Adamu Awa agiciara Kaini na Abel. Oguo Kaini aciarirwo ni aya eri Adamu na uria na Adamu na Awa. Kaini mari anyina ki no Kaini akigia wiru tondu Kaini aheirwo indo cia mugunda no yo akiheo mburi no Afiri ni arutagira Ngai igongona ria gwitikirika micii mingi ina roho wa Kaini tondu nona ni ndatherema ukanjethera kiri-ini igana moragitwo ni aria ni brothers ni igana moragitwo na nikirona nginya njuragano iragia thiini wa mucio kaigwa mutumia aroragirwo ira na thiko haria marigo-ini akanina wikingi matoikaine kuri ari mangi guthitanga maigene wa mathukiria matingithitanga matithie mathitange mandu ari kunita kire muhakure mundu wa Ngai. Wanyita niĩ ndĩ mũndũrũme na reke ngũrie ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai. Let me tell you one thing. Family ĩno rĩ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kwaria ũhoro wao. No nĩ atirĩrĩ gũtirĩ rĩtwa mathũkĩrio kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ macoke manyitane. Hatirĩ andũ arabatara Ngai, hatirĩ andũ arabatara mahoya, nĩ macokanĩrĩre manyitane tondũ ona njiaro mũndũ wa Ngai njiaro na njiaro ciao iria ciĩho nĩ iramenya nĩ mahĩtanĩtie. Angĩkorwo nĩ ũkũndũmĩra mbia rĩrĩa ũrahoya irua tondũ mama we rĩ ndakũima irua ũkanjia kũrehe thĩna rĩ angĩkorwo ũyũ aratwara tareke ngwĩre mũndũ wa Ngai gucokia handu hangi anikwenda gucokia handu hangi a very serious man, a very serious. Ndina mwanake ndirahoyagira muthenya ungi arahurire thimu ithe ni ndagitari na ithe ndagitari ri aka ni muruithania agoka akaruithia muriu agakiga tondu mundu ndagirwo ni kwiruithiria muriu gwitu urona guo ni nguga atia njokie ri tore ko Ngai baba witu munjiari ni atwarite agatira kimwana kia mwari akiuragie kuhaniria atia na hindi yo twi muoyo tutiri yakuo twikuo na ndangitwira githi gukiruithia kirumine kiao. Haya ugohoro riu ri tukiaria ihoro wigi bottom up ri you know reke tucoke kanitha-ini uguo urenda support iri kuri support riu ni ndenda support o yothe ona ngari ndingithura mundu kuri no herega ona mundu ngigwa ni akuheana ndege ndingitho kire ni ndenda gutungatira Ngai na kire gitumaga Mr. Ngugi Ngoro ndi strong uguo ri ni maundu maria ngereire na murito na maria ngereire Ngai akahe hinya na akahe hoti gacokia ngatho ni tondu wa support yaku ni ni nyonete support yaku na ngauga Ngai aturi akuririkanite. Undu ungi ngwenda kwira andu aya support ire ndirabatara riu thaa ici ndina itike ndina makiria iti 25 tondu andu kuheana Ngai marituhagirwo muno ndina iti aya kanitha ni muthondeke ni muriku undu uria wothe ndirendaga ndirarutire mbeca ciakwa iria ndirenda nacio na ndirathondeka kanitha okay kuri andu mani supportete na kuri andu mugite ni meko ni support iria ndirenda ni ya kumagaria injiri ya Ngai to guikara haria kabati bottom up ndiraikara kabati peke yake taru he mundu wahurira thimu njene turakwenda Embu Saturday na crusade haria handu hetagwo witeithie mathaa ma thaa 8 no ni ngagithoma guku gwitu so uteithio uria ndirenda support yaku taru ni ngugithie na pulpit ya ndine ti pulpit ya Shangwe ona ngirehe video ku ti pulpit igihota kuhunjia so na haria turi Ngai no atuteithie mundu ngikoe na mugunda wake twina maundu maingi muno tureka no kiria ndirenda kwamba gwitheremera hau tuheite tuhekirio ngienda turathimena kirio ngienda twina matawa turenda kuingiria hau tutiri thitima kwiciana no generator ngwetha tondu thitima i hau na ndiwe guithagio atia no matwirire so ke support iria ndirenda no yo ndiri no ndungi namba yaku ya thimu ni 07 17 561 415. Okay, thank you. Aya, thank you Kahari. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui. Rimwe tuthikagiriria maundu makarituha. No Ngai ari okuona tondu niguo gukiri. Guku no kwitwaragia ndeto no hinga na tukaria ndeto cia ma. Tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu yo thite nambe ukorwo rugama hamwe na ithui. Tengera kuria gwa promito eko nenda gwakirwo mucina eko ina kiana eko no getio ni gukombora umere urenda gwakirwo nyumba hana atia na njikira ngikwiraga ni ati urathi kurio maga gwakira nyumba na mbeca ciao mugunda-ini waku umarihage ro kahora ndwina gitumia gwikara gikomboraga
riu wihike na ihenya muno tora kungihotete kotengere gwa promito mere wendaga gwakirwo nyumba ya musiga nona moika mathabu nao mwarikiwika mathabu nao makwire kana mwirane urihaga mbeca cigana oro mweri ndo wa mahinda manini muno ukorwo kiuma gwa gukombora wingire gwaku gutari gwa gukombora uguo niguo kurathie na mbere twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu are metikagera kunyitanira hamwe na ithuĩ tuguthi na Bishop muthenya umwe kuhingura nyumba ya Mutahi very soon nigetha kirathimo kingi gikorwo ki hamwe na ithuĩ ni njĩtagwo wa Karanja MC Mũmbui wa Mbale ya Marigũ tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thank you